ciringi hamwe na cia andũ a nyũmba yake arĩ nĩ hamwe na cia mũtumia wake na ciana ciake na andũ angĩ ikũmi arĩa nĩ athiriti ake. Kuna watu wengine wanaambia vijana eh, endeni kwa hiyo maneno, mwende mchukue hiyo pesa muharibu, kwa sababu ni those are fools. President William Ruto gũkĩrĩra ateti arĩa maraingĩria ũteti harĩ tabarĩra ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota, akiuga ti maũndũ mothe mabatiĩ kũgiritanio na ũteti na arĩa mareka ũguo nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki o gĩothe igũrũ wa bũrũri. Na kĩama kĩa DCP kwagĩra kĩene rĩanĩrĩra rĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri atĩ nĩ athamĩte kuma kĩama-inĩ gĩkĩ, makiuga Koimbũri ndararĩ mũmemba wao na ndarĩ anyita itemi o rĩothe mĩhang'o-inĩ ya kĩama kĩu. Amũkĩra ngeithi mwĩreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Macio maumo matemo, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire kuongererwo kwa ihinda rĩa woyani wa arutwo a grade ya ikũmi mathukuru-inĩ ma senior school nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkũhingĩrĩrio gũthiĩ na mbere na mathomo make. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok, ũrĩa ugĩte kũrĩ na mĩeke ya kũigana arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Rĩu akĩũria aciari metĩkĩre gũtwara ciana ciao kũrĩa ciĩtĩtwo kana mathukuru-inĩ marĩa ciĩtĩtwo nĩguo gwĩthema gũteng'era ndagĩka-inĩ cia mũthia. Mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ministry ya gĩthomo ĩraheanĩte nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ wa Januari kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya woyani wa arutwo thĩinĩ wa senior school. No ona thengia ya ihinda rĩrĩ rĩothe, magana ma arutwo matirĩ maraingĩra thukuru, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo mataiganĩrĩte na thukuru iria metĩtwo, makĩĩhoka atĩ thirikari nĩ kuongerera ihinda makĩria. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. But we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o wega, no ona kũhana oro ũguo, akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ namba nene ya arutwo gũkorwo makĩenda kũingĩra thukuru-inĩ nini iria cirĩ igweta. So many students are interested in only 20 schools. Like I said before, more than 50,000 learners are interested in only 20 schools, which is impossible to place because so far these 20 schools are full as we speak now. The reporting to these 20 schools is almost 90%. Bitok augĩte arutwo othe 1.1 mirioni marĩ na mĩeke kũingĩra thĩinĩ wa senior school, akĩũria aciari kũhĩmbĩria thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. I want to encourage the students to take the schools that they have been given. Every learner in this country has a school. There's no learner here who doesn't have a school. What you only need to do is to confirm by sending SMS to 22263, or you can go to the portal and put in your assessment number and the PIN, and you know the school you have been placed. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa ũcenjia wa thukuru, makĩria ma arutwo 600,000 nĩo maikĩtie ihoya makĩenda gũcenjia thukuru kũrĩa metĩtwo. Across the board, whether you are talking about C1 schools, C2 schools, C3 schools, C4 schools, students are reporting across the board. And that we expect more students to go to C4 because they have more capacity. But so far, 42% of the students who have reported in C4 schools. Maya mokĩte rĩrĩ thukuru nyingĩ ciamũkĩrĩte namba nini ya arutwo ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Imwe cia thukuru ici arĩ thukuru wa airĩtu wa Rang'ala ũrĩa wamũkĩrĩte arutwo 400 na ũratanyĩte arutwo 800, o taguo thukuru wa airĩtu wa Sinyolo na Nyakach nacio ikĩamũkĩra nuthu ya namba ĩrĩa ĩratanyĩtwo ya arutwo 800 na arutwo 1,400 kĩrũmanĩrĩrio. The turnout was very low. Unlike the other years, we used to have almost 300 students reporting on the first day. This time round, we had about 120. We have failed 4 classes already with about 350 students. The STEM and the social sciences are taking the day. Arũgamĩrĩri a thukuru ici makuruhanĩtie namba ĩno na mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire bamĩrĩ nyingĩ, kũrĩa imwe cia thukuru ici ciamũkĩrĩte arutwo amwe ona matakinyanĩirie mabataro mothe. We had to handle those special cases because of their poor background. So far, we have not turned any parent back home, but we have to understand and accommodate them so that we'll find a way of accommodating them in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tukiugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene kũhinga akaunti ciake cia bengi hamwe na cia andũ a nyũmba yake, arĩa nĩ hamwe na akaunti cia mũtumia wake na ciana ciake, o ũndũ ũmwe na andũ angĩ 10 arĩa nĩ athiriti ake. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC kwandĩkithia cira igoti-inĩ gĩkuruhania Wamatangi na ungumania wa mũigana wa ciringi mirioni 813. Rĩu mathĩna ma Wamatangi magĩthiĩ na mbere kwĩyongerera. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi na riboti ĩno. Mathĩna marĩa magũmĩire gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi matigũthiraga matĩra, rĩu makĩhĩrĩria ona makĩria thutha wa igoti inene gwathana kũhingwo kwa akaunti ciake cia bengi hamwe na akaunti cia mũtumia wake, ciana ciake o hamwe na andũ 10 angĩ a hakuhĩ nake. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ya EACC kwambĩka cira igoti-inĩ gĩkuruhania gavana Wamatangi na ngukumio ya ciringi mirioni 813, kĩgĩna kĩrĩa EACC ĩrauga kiungumĩtio kaunti-inĩ ĩno. Akaunti za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen, zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini hakuna mtu anaweza kunitolea kura. Tumeteseka na hao watu sasa. Baada ya hiyo mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Maya mokĩte o mũthenya ũmwe kuma gavana ũyũ atũngio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa thirikari kwambĩka ũmomori wa biacara yake hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, ũmomori ũrĩa ũratabanirio thaa 9 cia ũtukũ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maabitha a borithi na kũrĩa Wamatangi arakuruhanirie gĩko gĩkĩ na ũteti. There was never even one single day a notice. Even one time. Hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Mathĩna ma gavana ũyũ matiambĩrĩria ũmũthĩ, kuona o kuma mwaka-inĩ wa 2024 Wamatangi na ateti angĩ nĩ mambĩrĩirie gũkũnjanĩra ngundi nduma-inĩ, makĩria thutha wa gavana ũyũ kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ ndagwĩtĩkĩria mĩgũnda ya mũingĩ kũhahamwo nĩ atongoria, na kũrĩa mĩario ĩno yacũngĩrĩirie amwe a atongoria thure kaunti-inĩ ĩno kũmũtuma ũthũ. Ũmwe wa mĩgũnda ĩrĩa ĩragucanĩrio nĩgucanagĩrio nginya ũmũthĩ ũyũ arĩ harĩa waki ũratabanio wa thoko ya Ngũriba mwena wa Thĩka. Mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku Wamatangi nĩ aikirio ngono nĩ maabitha kuma EACC kũrĩa atũngirio thitango yake ya mbere ya ungumania arĩ gavana, haha EACC ĩkĩmũkuruhania kungumia kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.5 cira-inĩ ũrĩa Wamatangi atarĩ anyitĩkana na mahĩtia maya. This intimidation is pure political intimidation. Yes. Hakuna kitu ingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home. Oho mũciĩ wake nĩ kwahithũkĩirwo nĩ maabitha EACC kũrĩa maugire nĩ mahithũkirie ciringi mirioni 12 mbeca baribari na ndora 13,000 mbeca iria makuruhanirie na gũkorwo arĩ matigari ma kĩgĩna kĩrĩa kĩangumĩtio, ĩndĩ ũndũ ũyũ onaguo ndũrĩ wekĩrwo mũkonde nĩ igoti. Wakiangalia rekodi yetu wanaona tuko na wananchi na rekodi yetu ni nzuri. Mimi nataka niseme hapa mchana wazi ya kwamba kuna kiongozi mmoja wa kipango ya juu alinipigia simu na tukaongea naye akaniambia, wewe hata ukimaliza miaka hii yako utamaliza kama umepakwa matope sana. Njikaikanio na ũteti ũtarĩ rũkobe kaunti-inĩ ya Kiambu no wonekire kwĩyumĩria na njĩra nene mweri-inĩ mũhĩtũku igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Karure Gatondo ya rũgongo kũrĩa atongoria a Kiambu mombanĩire wa matangi mbere ya President William Ruto gĩkĩarĩ kĩonereria kĩega atĩ gavana ũyũ nĩ aubĩkĩirwo kĩihũ na harĩa atarĩirie atĩ ndekũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na tũrĩ o maũndũ-inĩ megemaine na ũteti nĩ atĩ bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Mwea Peter Njũgũna Gĩtaũ nĩ ũrĩtie rũhonge rwa borithi rwa DCI rũtarĩrie gĩtũmi gĩa kũmũnyita na kũmũhingĩra wabici-inĩ nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu Road. Kũringana na bamĩrĩ yake, Gĩtaũ aikirio ngono ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩ mũciĩ gwake kaunti-inĩ ya Naikuru na thutha ũcio nĩguo acokire kũmenya kana nĩguo macokire kũmenya nĩ arehirwo gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana maabithaa aya borithi marambire kũnyita mũrangĩri wake wa wĩra-inĩ ũrĩa ũracokire kũmatwara nginyagia gwake mũciĩ kũrĩa maabithaa aya maratuire na gũcoka gwĩthara nake na ngari mũthemba wa Probox ũrĩa ũratũmĩte mecirie nĩ kũnyitwo anyitwo mĩgwate. Tũgũkĩte kũrora mũhecimiwa Gĩtaũ tondũ tũkũnyitĩte riboti nĩ aranyitirwo ira kũrĩa Naikuru na ararehwo gũkũ kwa DCI, no tuoka twakora ndarĩ gũkũ. No ũndũ ũcio ndũragĩtwĩkĩra atĩ guoya mũno tondũ nĩ ũndũ tũrona tarĩ ũndũ ũhutanĩtie na siasa, tondũ last week but one he blogger ũmwe wa sitting MP wandĩkĩte woro-inĩ akauga atĩ Gĩtaũ nĩ ekũnyitwo tondũ ena allegation kwa DCI. Rĩu tondũ nĩ mũnyite tũkanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũnyitwo gwa Gĩtaũ rĩ, kaĩ andũ magĩthiĩ kũnyitana mambaga kũhe blogger information tondũ ũndũ ũcio ũraumĩte kwĩ blogger cia sitting MP. Tũkona kaũndũ kau karĩa anyitĩirwo it is purely political, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũracirculataga thĩinĩ wa social media wa kuga anga nĩ aire indo nga hĩndĩ ĩrĩa arĩ member of parliament, anga nĩ aire indo cia CDF, anga nĩ ekire atĩa. Ũkarigwo thutha wa mĩaka, tondũ hena mĩaka 5, hena mũndũ wathurirwo thutha wake nĩ hathurĩtwo mũndũ agaikara mĩaka 5 na sitting MP, arabu ningĩ ona ũngĩkĩoneka kwĩna indo waiyĩte rĩ, ci investigatagwo na ũgetwo ũgatwarwo igoti-inĩ, no tu kũ investigatwo ũkahingĩrwo na ũkahithwo kũndũ andũ matarakuona with no information. Na tuko hapa DCI headquarters juu Mheshimiwa Peter Njuguna Gitau, former MP of Mwea, who is my father, alishikwa jana usiku at around 2:30, to which they forcefully entered the premises na wakamchukua without actually telling him makosa yenye amefanya. And to make things worse is that since morning, since akuwa abducted, hatujui penye ako, or we have no information in regards to his whereabouts. I came here since morning. I've been here since around 10, 11 hapo after I had hajaonekana na mutu, or he hasn't been able to talk to either of his own lawyer or any of the parties that were here when I wasn't around. And which I find it very concerning, because now I do not know what to tell my mother or my small brother in terms of where the husband or our father is. And I would really love if the county can actually take action, because I really feel this is quite unfair, and I do feel it's political. Riboti yo mwĩroreri gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo nĩndĩracokereria na mangĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Huu mwaka mpya Star Times inakuconnect na kilicho muhimu kwako na njia mpya za kurelax. Anza mwaka wako na upgrade. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Enjoy cartoons za kutumbuiza, kuelimisha na kuinspire kwa watoto. Travel na documentary channels kwa wanaopenda adventure. Kick off hadi kipenga cha mwisho ukitazama premium football action live. Movies za kufanya cinema experience pale sebuleni. Drama, tension na story kibao kwa wapenzi wa telenovela na wale wa reality TV. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu. Download Star Times on app utazame live TV na show zako popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ũngĩanjia ha ũgĩcaria wĩikaro mwega mũngĩikara na bamĩrĩ na rĩrĩa mũtarĩ kuo mũgakomborithia muonage macokio. Ndũrabatara kũrora hanene kiumia gĩkĩ nĩ tũka unveil handũ hega ha kwambatĩria mũikarĩre waku na ũthaka wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya o hamwe na mũtambũrũko wa mĩgũnda ya mũcere wa Mwea. Ũyũ nĩ mweke mwega wa kũigithia na county number 21. Wĩra witũ nĩ gũkuonia marima ma kũrĩa deal irĩ, gũkũrehera motaro ona gũkũiyĩra thiri cia gũthakaria mũciĩ waku nĩguo kũrutithia mũciĩ waku wĩra. Maya na mangĩ maingĩ nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Na nĩ atĩ President William Ruto nĩ okĩrĩirie ateti arĩa maraingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ya Nyota ĩrĩa ĩrongoreirie kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ o mũndũ na ciringi 22,000 o mũndũ nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na kwambĩrĩria biacara nini. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ igongona rĩa kũheana mbeca ici kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo, President augĩte ti maũndũ mothe mabatiĩ kũgiritanio na ũteti na arĩa mareka ũguo nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki o gĩothe igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na ũtongoria mũũru rungu rwa atongoria a hau kabere arĩa matararĩ na kĩoneki, no rĩu nĩ ehandĩte kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Ĩno nĩ tabarĩra President William Ruto aronekana kũhũthĩra kuha mbeũ njĩthĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 akĩheana ũteithio ũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Machakos, akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria arĩa maraingĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro tabarĩra-inĩ ĩno. Tunataka ku make sure hizo miaka zijazo nyinyi you become the millionaires, you become the billionaires and the industrialists of this great nation of Kenya. Na hii ni nafasi yako ya kipekee wewe kufanya biashara na kuendelesha maisha yako vizuri. Na hii Ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana endeni kwa hiyo maneno, mwende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Thirikari ĩranĩire gũkinyia tabarĩra ĩno icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. President Ruto agĩkinyĩrĩria ti maũndũ mothe mabatie gũkuruhanio na ũteti mũno makĩria rĩrĩa maraguna mũingĩ. For a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. Mũtongoria wa bũrũri no aringithanĩtie makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ kwĩrũgamia kĩmbeca kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoyo ũtongoria, akiuga thĩna mũnene wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ ũtongoria mũru. I say this without fear of any contradiction. The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Watu wanahangaika tu kuimbia huyu mtu. Left, right, center. Oh, bwana mkubwa, excellency, nani, nini. Today, there is a world of a difference in the economy of Kenya of 2026 and the economy of Kenya of 2022. Hamwe noguo Ruto no orĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩka ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra andũ ethĩ kũiganania kandi ciao cia kĩũteti. Mtu akitaka mtu ya kutupa mawe, contractor number 1 aweke mtoto yake, sio hawa vijana wa Kenya. Nasikia viongozi wengine wanaongea tu hapo, oh, vijana nyinyi, tunataka mkuje mtusaidie kupiga watu wengine. Vijana nyinyi tunataka mkuje mtupigie kura. Vijana nyinyi, young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wacege. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩhete arigitani hamwe na clinical officers mũkana wa mathaa 12 makorwo macokereirie wĩra na kwaga ũguo makinyũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Arigitani aya makoretwo mũgomo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte nĩ mũgarũ na watho amu maũndũ marĩa maratetia nĩ marĩkĩtie kũhingĩrio ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Kũrũmĩrĩra gũtharara kwa motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na mũgomo wa arigitani, thirikari ya kaunti nĩrutĩire arigitani mũkana wa kũmakinyũkĩria makinya ma kĩwatho angĩkorwo matigũcokereria wĩra ihinda-inĩ rĩa mathaa 12. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa yugĩte gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa maũndũ marĩa aruti wĩra aya makoretwo magĩtetia nĩ mahingĩtio. Ũtongoria wa kaunti ugĩte mũgomo ũcio ũkoretwo ũkĩingĩrio ũteti ũtarĩ na ũguni na gũcũngĩrĩria arwaru kũnyamarĩka rĩrĩa maramatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county. Because for sure it's going to get worse. Aruti wĩra aya makoretwo magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara kaunti gũkorwo ĩtekũmarĩhĩra motungata ma insurance o hamwe na gũkorwo matekwambatĩrio ngathĩ ona thengia wa gũkorwo makinyanĩirie ikĩro. Wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali, na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. They told us they went for a catch-up meeting with the governor. After that they overfed and they were requesting we give them more time so that they go and relax, settle down, let the insulin settle down. Shame. As Mary was bleeding. Kauntĩ ya Nairobi ĩranĩire ciringi mirioni 424 iria irĩ bajeti-inĩ ya nyongerera nĩ ikũhũthĩka kwambatĩria ngathĩ arigitani arĩa makinyanĩirie ikĩro na ũguo mabatiĩ gũkorwo na ũkirĩrĩria. We want these arrears of these doctors to be paid before we call off the strike. We've been very lenient with the government. Actually, the other way, last week we went for a meeting. They called us for a meeting. We went in. Can you imagine? They stood us up. They walked out. For the last 5 years, we've been giving and taking. The last agreement we had was in April. They have done nothing on that return to work formula. On this one, we are standing firm. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ atĩ igoti inene rĩa Embu nĩ rĩathĩte kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩnengerane kura iria ciaikirio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North hamwe na maratathi mangĩ ma bata marĩa mahũthĩkire kũrĩ igoti mbere ya kwambĩrĩria gwa gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Richard Mwongo, indo icio ikũigwo rungu rwa ũgitĩri wa igoti na ikũhingĩrwo na kuburi 6 nĩguo kũgitĩra ũigĩrĩrĩki wacio mbere ya cira wambĩrĩirie tarĩki 9 mweri wa 3. Mũthia mũthia cira wa kũregana na gũthurwo kwa Leo wa Muthende ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu nĩ wambĩtie kuoya mwerekera, na ũũ nĩ thutha wa igoti gwatha kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩnengerane kũrĩ igoti kura iria ciaikirio hamwe na indo ingĩ cia bata iria ciahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩu. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene rĩa Embu Richard Mwongo augĩte kumana na maratathi marĩa matemanĩtio igoti-inĩ nĩ mĩena yerĩ cira-inĩ ũyũ, ũigĩrĩrĩki wa igoti nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrimwo na njĩra nene, na ũguo harĩ na bata wa igoti kũgitĩra ũira ũrĩa ũkahũthĩka cira-inĩ ũcio. Kumana na ũũ, rĩu indo ici kũhingĩrwo rungu rwa ũgitĩri wa igoti na nyũmba ĩrĩa cikũigwo ĩkũhingwo nĩ andũ 6 arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ, o mũndũ na kuburi yake, kuburi iria ikũgũrwo nĩ igoti. Ona kũrĩ ũguo, mũcirithania Mwongo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ, akiuga mũndũ o wothe ũkũheo kuburi angĩgacĩrĩrwo mũthenya wa cira kana age gũkinya igoti-inĩ, kuburi yake nĩ gũtuo ĩrĩtuagwo, amu gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkururia cira ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũgĩririo nĩ mĩena yothe cira-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũhandĩtwo nĩ aikia a kura erĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge, makiuga ithurano iria ciatabanirio tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku itiarĩ na waragania na nĩ kwarĩ na wagarari mũnene wa watho wa ithurano, rĩu makĩenda ũhotani wa Muthende ũteanĩrio na gũtabanio ithurano ingĩ. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 9 mweri-inĩ wa 3 mwaka ũyũ, gũkũ mũcirithania Mwongo akĩranĩra gũkarekereria itua rĩake rĩa mũthia gatagatĩ ga tarĩki 21 mweri wa 5 na tarĩki 21 mweri wa 6 acereirwo mũno. Leo wa Muthende wa kĩama kĩa UDA ahotanire gĩthurano kĩu na kura 15,802 na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Newton Karish wa kĩama kĩa DP ũrĩa warĩ na kura 15,308. Na tũrĩ o maũndũ-inĩ maya nĩ atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩreganĩte na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga kĩama kĩu nĩ kĩa mĩkora na nĩ arĩkĩtie kwĩyeherania nakĩo. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkiuga Koimbũri ndarĩ atuĩka mũmemba wa kĩama gĩkĩ na thĩna mũnene wake nĩ atĩ ndarendaga mũng'ethanĩri wake Alois Kinyanjui aingĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. No ona kũrĩ ũguo kwĩyeherania gwa Koimbũri na atongoria angĩ kuma mwahũ-inĩ wa Rigathĩ rĩu nĩ gũtumũrĩte kĩũria gĩa kana hihi mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ambĩrĩirie gũte uge wake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimburi kwanĩrĩra atĩ nĩ athama mwahũ-inĩ wa kĩama kĩa DCP na atĩ akũrutithania wĩra na thirikari, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kũheana mũrũgamo wakĩo wĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa Koimburi aragwetire. Niĩ nguĩte na kĩama gĩkĩ, ngakua nawe, ngakorwo ngĩona mathĩna maingĩ, ngahingũrĩrwo thitango nyingĩ. DCP yugĩte atĩ Koimburi ndarĩ akorwo arĩ mũmemba wa kĩama kĩu kana gwĩkuruhania na mĩhang'o yakĩo, na atĩ ona ndarĩ onekana mĩcemanio-inĩ oro yothe ya kĩama, na ona mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ arĩgĩte gwĩkĩrĩra nganja mũrũgamo wa Koimburi nĩ ũrĩkũ kĩũteti. Gũkũ Kiambu rĩ, no Karũngo wa Thũng'wa ũtangĩgũrĩka. Koimburi e hau nĩ akiraga rĩmwe ngarigwo arakira nĩkĩ. Hĩndĩ ciothe wathiĩ opposition rĩ, nĩ ũhũragwo mũno nĩ thirikari. So again, nĩ hinya kũ differentiate kana nao atongoria acio marora, nĩ ũngĩkorwo ũtindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha gũkĩũrĩra hau njũragwo ngĩtetera mũndũ ũcio rĩ, reke ngĩgerie gũtuĩka a bit neutral. Koimburi niwe mũtongoria wa ica ikuhĩ kuma kĩrĩma-inĩ kweherera Gachagua thutha wa gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga kwanĩrĩra atĩ akũrutithania wĩra na thirikari oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Na hii mambo si ni kuendelea? Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi the last time you checked. Thama ĩno ya atongoria arĩa makoretwo marĩ athiriti a Gachagua rĩu ĩtigĩte kĩũria gĩa kana Gachagua no arũmĩtie uge wake kĩrĩma-inĩ kana nĩ kũgĩte na mũthingithio wa kĩũteti. Na twĩna ihinda iritũ mũno mũno mũno, no Ngai nĩ akũndeithia na tũkarĩkia nao thabarĩ rĩ, onokorwo nĩ 10 rĩ, nĩ ngũiganĩra. Rigathĩ no akorwo akĩehererwo tondũ atongoria arĩa marathiĩ ho rĩ, rĩngĩ ideology iria mangĩenda cikorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ marona hihi ta atarĩ we the right person wa kũhota kũ develop ideology iria marenda. Gachagua augĩte atĩ atongoria mamũthiganĩte nĩ ũndũ wa mbeca iria mahetwo, ona gũtuĩka kũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria gĩa kana thama ĩno ya atongoria no ĩhũthĩke kuonania mũrũgamo wa mũingĩ wa kĩrĩma kĩũteti. Ciothe nĩ mbeca mahetwo nĩ Ruto. No rĩu no nginya ũcarie gĩtũmi gĩa kweherera rũrĩrĩ. Ũ acceptaga mbeca ũngĩona atĩ mbeca ici rĩ, rĩngĩ nĩ njega gũkĩra kĩrĩa ndĩrabuatĩte. Koguo unless ateti acio mararĩ mwena ũcio marabuatĩte self interest, noho mũndũ angĩgũrwo na mbeca ciao. Niĩ ndingĩgũrĩka na wĩira wa ma, ona kana William Ruto agũra andũ ndangĩgũra mheshimiwa George Koimburi, tondũ niĩ ndĩ mũndũ waragia ma. Mũnjugũko ũyũ ũranjĩrĩria kuonekana kĩrĩma-inĩ ũraheana dalili atĩ Gachagua aya gũkorwo na gĩbarũa kĩritũ kĩmera-inĩ gĩkĩ ndama cirabangwo cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngumuthurano hiũ ĩkĩonekana ta ĩngiumĩra gatagatĩ ga President William Ruto ũrĩa wambĩrĩirie gũcema kĩrĩma na kwĩhĩta atĩ ndakũrekia gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩamũikĩirie kura kwa ũingĩ, na ũguo nĩ gũtanyĩtwo atĩ thirikari yahota kũroria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ kũgeria gũcenjia meciria ma mũingĩ. Kazi inaendelea ama hakuna kazi? Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati haribu kwa mwaka moja. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga? Ndarora visits ciake rĩ, ndaracoka nĩ ũrĩa twendete, no nĩ aramenya atĩrĩrĩ, kura iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, no agacibatara. Andũ nĩ matuĩte Ruto no nginya ainũke, ũcio hau hatirĩ kĩũria, na nginya kĩrĩma o ũrĩa wonire kĩaumũrũrũka gĩgĩikĩria Ruto kura, no gĩkamũrũrũka kũmũingata. Ũndũ ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, no ũcio mararehe, ithuĩ tũrĩ mũng'ethanĩro tũtikama confuse. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Love carried them through time. and betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunitoa. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũigĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Mwĩroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria namba nene ya ikuũ kũrĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa mĩaka 5 yũkĩte wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, Duale augĩte mũbango ũyũ nĩ ũrĩhotithagia gũtheca gĩcunjĩ kĩa 90 gũtheca njanjo gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa airĩtu anini njanjo ya HPV hamwe na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa atumia nĩ mathũrimwo na arĩa monekana na mũrimũ ũyũ makambĩrĩria kũrigitwo narua ta ũrĩa kwahoteka. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũingĩrĩte mweri-inĩ wa kũririkana arwaru a mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia, namba ya atumia arĩa makuaga oro mwaka ĩkinyĩirie 3,500 gũkũ namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ ĩgĩkinyĩria atumia 6,000. And as we mark the National Cervical Cancer Awareness Month, we must face sobering and unacceptable reality. Cervical cancer is the record most common cancer among Kenyan women, second to breast cancer. Nĩ ũndũ wa ũũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩhotorete kũhukia mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũgirĩrĩria ikuũ iria icũngagĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ hamwe na kũheana motungata ma ũrigitani narua ta ũrĩa kwahoteka kũrĩ mũrwaru mbere ya ũtheremete makĩria na kũhotomia ũgima wa mwĩrĩ. Let us be the generation that vowed to end cervical cancer in Kenya. Let us leave a legacy. Let us leave no girl unvaccinated, no woman unscreened, and no patient untreated. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa 2026 nginyanagia na 2030, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ augĩte rĩu gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa airĩtu anini nĩ kĩrĩamũkagĩra njanjo ya HPV ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, gũkũ thirikari ĩgĩtanya gũthũrima gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa atumia na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩ mamũkĩra ũrigitani narua ta ũrĩa kwahoteka. Our first pillar is HPV vaccination, the most powerful tool in our arsenal, because it's very critical. And in November of 2025, Kenya made a very strategic transition from a 2-dose to a single-dose HPV vaccination schedule. That the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility. Duale oho nĩaugĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene gũkũ bũrũri-inĩ, kwandandũra ceceni cia ũrigitani wa mũrimũ wa kansa hamwe na gũtigĩrĩra kwĩna arigitani a kũigana ũndũ ũmwe na gũtabanĩria mogarũrũku mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa kansa na njĩra ĩgwete. This continuum of care is our blueprint, aligning with Kenya, aligning Kenya with the WHO's global call for the elimination of cervical cancer. Oho Duale nĩ ahinyĩrĩirie mathibitarĩ ma mũingĩ hamwe na ma andũ kĩũmbe kũmenyithagia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ motungata marĩa thirikari ĩrũgamĩrĩire ngarama ya ũrigitani arĩ njĩra ya kũgitĩra kĩhoto kĩa arwaru harĩ kũrĩhio marĩhi ma igũrũ. Facilities are charging even vaccination, which is supposed to be free. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria mendekithia ikũmi marĩa maiguithanĩirio hĩndĩ ya ngirimiti gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA ĩrĩa yekĩrirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũthugunda njĩra cia gũkinyanĩria mendekithia maya, Mbadi augĩte maingĩ ma mendekithia ma ngirimiti ĩyo ũndũ ũmwe na riboti ya NADCO marĩ ngoro-inĩ cia Kenya aingĩ na ũguo no nginyagia thirikari ĩkĩrĩre gũkinyanĩria ta ũrĩa Mwaũra Wagunya aratarĩria. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũthugunda njĩra cia gũkinyanĩria mendekithia ikũmi ma ngirimiti ya ũrũmwe gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA nĩ ĩthiĩte na mbere gũtabania cikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩ itanya-inĩ rĩa gwetha njĩra cia gũkinyanĩria kĩhĩri kĩa mendekithia ma ngirimiti ĩno. I am not likely to be an MP again. Not likely. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtabanirie gĩikaro na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũhinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkinyanĩria mendekithia maya, akiuga maingĩ mamo marĩ ngoro-inĩ cia Akenya na marĩ na ũhoti wa gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya. This government has done quite a lot. A lot of the things that appeared like the government, the national government was unwilling to do, we have done. And we are now reviewing the costing, that intergovernmental body is very busy. They have done, and we are ready to follow functions with money, with the resources. We have told them, unbundle, cost them, give it to us, the money will follow the functions. Mbadi athingatĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa tene Agnes Zani gwĩkĩrĩra kũgathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa GAF kuona ũritũ wacio nĩ ũĩkaine matũũra-inĩ kumana na kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria iria ikinyanĩirie. NCGCDF committee, let's look for a way of entrenching that money. I am not likely to be an MP again, not likely. In this world you can't rule out anything, but the way things are, I don't think it is in my. But I would tell you, I have interacted with NGCDF, e-pesa, whether we change the modeling or what, how it should, let it remain. And the same with affirmative action. Mimi pesa yeyote inaenda kwa grassroots, I have no problem with. Kamĩtĩ ĩno ĩthukĩire Mbadi riboti ĩgiĩ mendekithia maya ikũmi marĩa nĩ ta kwagĩrithia ngarama ya mũtũrĩre, ũthamia wa motungata mothe ma ũtambũrũkia wa mahinya, gũtĩa mĩrũgamo ya ciama cia kĩũteti hamwe na mangĩ gũkũ Mbadi ahinyĩrĩirie ũnyiti mbaru wa thirikari na President William Ruto kũrĩ kamĩtĩ ĩno. Now we have proposed 420. It's likely to go up because I know Parliament will call me and we agree. But let's not rely on goodwill and good intentions of officers. Tomorrow we'll have a different majority leader, a minority leader, Treasury CS may be someone else, my sister here, and she may have a different mindset. So let us have something that can cushion us. We want devolution to succeed. Mbadi ningĩ eranĩire maabithaa wabici yake nĩ megũkorwo makĩnyabara riboti ĩno na kũharĩria riboti yao ya mũthia ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. A hand of applause. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩmi a mũcere kuma thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũcere kũmĩra mĩgũnda. Kũringana na arĩmi aya, mũcere wa mũcoka nĩguo ũrĩ mũgũnda kwa ihinda rĩrĩ na ũrabatara maĩ maingĩ, ĩndĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority rũtikoretwo rũkĩrekereria maĩ ma kũigana, ona thengia ya gũkorwo arĩmi aya nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra maĩ macio, na rĩu mũcere wao ũrorete kũrĩra mũgũnda ta ũrĩa Wambui wa Ndirango aratarĩria. Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere ũkĩũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ, arĩmi magĩtara hathara. Niĩ ndĩna kĩgirĩko kĩnene nĩ gũkorwo mũcere wakwa nĩ kũma ũroma na kinya kĩmera ndĩnagetha kĩndũ, na unit ĩno yothe nĩ ĩkoretwo na thĩna thĩinĩ wa maĩ, management ya maĩ nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna biũ, na nĩkĩo unit ĩno itũ tũtaragetha mũcere, na rĩu mũcere ũyũ witũ nĩkĩo ũthiĩte kũma. Rĩu niĩ no njuge unit ĩno na unit iria ingĩ kwĩna cingĩ bado ndĩraigua itirĩ na maĩ makĩria unit ĩno, no njũrie wega management ya NIMB ingĩrĩre nĩgetha tũmenye thĩna ũyũ wa unit ĩno nĩ ndũ ĩratũthĩnia, na nĩgetha tũbote kuona maĩ ma gũtũigana ma kũrĩma mũcere na o hamwe na ma kũrĩma mũcoka, na nĩgetha tuone kĩndũ. Kũringana na John Mũnene ũrĩa nĩ mũrĩmi thikimu-inĩ ĩno, mũcere wa mũcoka nĩguo wĩ mũgũnda-inĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ ũrabatara maĩ maingĩ nĩguo wĩkĩre magetha, ĩndĩ matirĩ maramũkĩra maĩ. Ta rĩu gũkũ ndĩgwĩciria be kĩndũ mũrĩmi egũkorwo akĩgetha, na nĩ ratuni, na nĩ bĩndĩ aracokia mwana cukuru, na thirikari nĩ ĩraregire gũtũrĩbĩra kĩthomo. Rĩu koguo mũrĩmi wa Mwea ena thĩna nĩ kuonania ciana cia Mwea itĩthoma. Mũngĩũka gũkũ tũkoretwo na crisis nginya ya wendia wa mũcere thogora, tũgakorwo na crisis ya ndinoho kuma kũrĩa nursery. Rĩu nĩ ithuĩ tũragire kũgetha thĩinĩ wa bĩndĩ ya kĩmera, rĩu nĩ twa na ratuni tũrona tũtiona kĩndũ. Arĩmi aya makoretwo mekĩra bataraitha marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra maĩ na kuona rũhonge rwa National Irrigation Authority matirĩ maramekĩrĩra maĩ, mũcere ũmĩire mĩgũnda-inĩ. Twĩragwo ndemu ĩna maĩ, maĩ maya matikinyaga gũkũ. As you can see, nona gũkũ rĩu nĩ gwatũkĩte, mũcere ũgũcomorwo ũtarĩ maĩ, nona gũtingĩkĩgĩa magetha. Kĩmera kĩhĩtũku maũndũ mahanaga o ta ũũ, arĩmi makĩaga maĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie magetha gũcoka thĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Na thaa ici twĩna thĩna wa maĩ, ta rĩu ona thaa ici nyumĩte kwetha maĩ, na kwĩna andũ me mũgũnda marenda kũrĩmĩra mũcoka, na thaa ici rĩu matirĩbota kũrĩma tondũ gũtirĩ maĩ. Season thiru kĩmera tũragire maĩ, magetha marakorwo me manini, kĩoguo rĩu nĩwona nĩ tũrarigwo tũrathirwo ndemu nĩ ĩrenjwo, na ndemu ĩbo na ĩna maĩ ĩratũteithia na ndũĩ. Ĩĩ thaa ici ona gũtirĩ kĩndũ tũĩgetha tondũ rĩu gũtirĩ maĩ, mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩa mĩũmĩre, kĩoguo magetha megũkorwo me thĩ o rĩngĩ na nĩ mũcoka. Thĩna ũyũ ũkĩte rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩ na ndemu ya Thiba ĩrĩa yagĩrĩire kũhe arĩmi aya maĩ, no maĩ maya matiramakinyĩra ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha ciringi 5,000 o kĩmera kũrĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Mwĩroreri riboti ĩyo gũtũnengereria mweke wa gũikĩrio hanini, ngĩcokereria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye gwatinda atĩa. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17.